Nĩ imwe cia mbica iria ikoretwo igithiũrũrũka rurenda-ini na mitambo-ini ya ukinyanĩria wa kĩrĩu iria ironania maabithaa a borithi makihuthira hinya mũingĩ makiria guthararia mururungano wa arutwo a University ya Nairobi arĩa mararũrũnganĩte muthenya wa ira makienda kurekererio kwa ũrĩa warĩ mũikarĩri giti wa Sonu na noe mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino. Kurumirira mbica ici rĩu rũhonge rwa uthuthuria rwa mirutire ya wira ya maabithaa a borithi nĩ IPOA nirwambikite uthuthuria wa gutuithania kana ihoto cia arutwo aya nĩiragararirwo kurumirira mbica icio. Kuringana na ndũmĩrĩri kuri nyũmba cia mohoro, rũhonge rũrũ nĩrugĩte nĩrũthugundĩte timu ĩrĩa gũteithĩrĩria harĩ uthuthuria na oho rũkoria mũndũ wothe ũrarĩ ho rĩrĩa borithi maratabanagia ciĩko ici makĩria arĩ mũrutwo ahũre riboti wabici-inĩ ciao. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya NASA matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Agnes Zani nĩmakomithĩtie gĩko kĩu makiuga maabithaa aya nĩmaragararire ihoto cia arutwo aya. There was undue level of violence meted on the students by the police. It is quite unfortunate that the police followed the students to their classes and places of residence and beat them up indiscriminately. Kwa sababu tunajua tuko na katiba na katiba imepeana haki za kimsingi kwa Wakenya, ikiwemo haki ya kufanya maandamano wakati tunaona kuna jambo fulani ambalo halitufurahishi. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa minista wa ugitiri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũgerera rũrenda rwa Twitter kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra atongoria kũhũthĩra iturwa ciao harĩ kuna watho na oho kũhũthĩra maabithaa ugitiri arĩa mahetwo nĩ thirikari harĩ kwagarara ihoto cia Kenya arĩa angĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa Matiang'i kũnyihia namba ya arangĩri ya mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Oho Matiang'i nĩarũmĩte kĩni na kuga ugitiri wa bũrũri ndũrĩheanagwo kũrĩ ateti nĩ ũndũ wao kũheana mĩkana. Nĩ ũthuthuria ũrĩa gũtabanio nĩ rũhonge rwa uthuthuria rwa IPOA gũtuithania kana maabithaa a borithi nĩ maragararire ihoto cia arutwo a University ya Nairobi muthenya wa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.